megukorwo makirora mathabu aria megukorwo makirora uteti nigetha tumenye niki kiraria kingi na ni ritwa riakwa njitagwo Ikua wa Boshi na kumanena hamwe raitu korwo tukianjiria ndereti itu no ni tukuhutia na njira nini maria marathii na mbere kwiyumiria mena itiganite ya bururi maria andikitwo mohoro marathii na mbere kumatha no ngikunyitoge ni tafarira o ringi njitagwo Kate Muthoni Ikua ni aguturehera mohoro. na gikunyita ugeni o ringi twambe turore matura-ini maria marakiyumiria na tukiambiriria ni ati ahuri biashara tauni-ini ya Karatina ni mathingatite honge cia ugitiri kuhitana na njohi itari njitikirie iria marauga ni cokereirie na gikiro kinene na igakorwo ikiendio muthenya barigici magitetia cifu wa guku na anini ake ikaro-ini kiria gitabaneirio kana gicukiro-ini kia matatu gia Karatina. Onjeri acio maugite njohi iyo ikoretwo ikiendio muthenya barigici thiini wa irabu imwe mwena ucio makiendekithia makinya ma naihenya gutacukio kuhitahitana na njohi iyo ikirikana kwambiriria gucungiriria ikuo makigweta kugonderera bara-ini ya njohi itari njitikirie kana njikirire mukana nimoritie gucokereria kwa mwiruru kana mugururio ya kuhitana na huri biashara acio. Aloko no wanyu haha ukaigua urera cha manelege haria wanyua no same blood tracha mundu umwe kogo tugakirigo andu aya thirikari ino ndikiagirwo gugithie iganda-ini ici cia njohi ici thina tiwaraia kwaga kuria kana gwika atia ni thirikari ume kihumo kuria nyamu irarugirwo na tondu andu aya ni moe kuria mariko mariri matihinge mariko njohi twage tunyote wa gukua kue akua ari muoyo ni makuite ingĩ na tiri mambĩrĩria gukua mambĩrĩria gukua tene biũ andu aya makwamba gututeithia aya manyuaga ri ko no mauge kuria mamendagĩrio ri ni magwĩka ta totirabu ciothe makiendagĩrio maigua no niĩ ndingĩme we niwe ũĩ. Ngatho muriro-ini tugithii na mbere ni ati aruti wira a muingi thirikari-ini ni matetetie mutaratara wa marihi wa SHA makiuga ni wiyuire mathina kiondo rita marauga maheagwo o ciringi 2,500 o rita mathie thibitari-ini mbeca iria amatareirie ati itiramaigana maritie mari muciĩ-ini munene wa Nairobi makienda kurumbuiyo ni thirikari iria matungataga. Twina complaints cia SHA tondu SHA tha ici ni iraira civil servant marehe 2,500 mathie thibitari na tukoragwo twina limits cia civil servants othe job group ciothe na gutiri undu ungira civil servant athie thibitari arehe 2,500 na icio ni mbeca nini muno na kwina mbeca iria ciakoretwo cikiritwo in every job group or in every cadre makoragwo mena limit ciao koguo uguo SHA mareka ni kuhinyiriria aruti a thirikari na tutingetekera uguo tweta union koguo twathie na mbere na mithako yo SHA enayo to take the legal action towards SHA. Na tukithi na mbere ni ati munini wa president Professor Kithure Kindiki hamwe na atongoria gikaunti-ini ya Kirinyaga mathiĩte na mbere na gukirira mung'ethaniro uria maugite ni urahingisha muingi wa gitaru gia gatagati na ciĩranĩro itariho oro hamwe na kuhunjia irumi kuri atongoria makiaria kaunti-ini ya Kirinyaga munini wa president na governor wa Kirinyaga Anne Waiguru maugite gutire hindi megwitikira giturwa kia munini wa president gikorwo nja wa gitaru gia gatagati makiranira kunyita mbaru president William Ruto na thirikari yake. Boni Wathuku ni mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Kirinyaga na ari na uhoro ucio makiria. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga munini wa president Professor Kithure Kindiki ni kwarugũrĩtie tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere hamwe nacio arĩ ũtambia wa thitima na waki wa barabara. Mutira fire. Wacha sasa
Kidiki agiukirira mung'ethaniro na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua akiuga ati ni akoretwo akiagira atongoria itio. Kuna watu ndugu zetu wanatembea hapa mlimani hapa Mount Kenya, na wakifika katika county wanaanza kutusi viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi. Mimi nataka kuwaambia hao ndugu zangu, hiyo tabia wakome. Kidiki uria mauma na gavana wa iguru maugite ati giturwa kia munini wa president giguthio na mbere na guikara gitaro-ini gia gatagati, kuona ati gitaro giki ni kiranyitirira thirikari na njira nene. Gavana wa iguru akiuga ati ni akanyita mbaru Profesa Kithure Kindiki aikorwo no agacagurwo ta munini wa president William Ruto, undu uria onake Profesa Kindiki akiririte aikorwo wa iguru no agathurwo ta munini wa president. Mimi naamini ya kwamba Anne Waiguru my sister akipata nimepata. Tego kana tego. Na mimi nimekipata, Waiguru amepata. It is like that. So there is no problem. Hakuna shida. Hey. Wacha tukae kwa serikali. Mimi na Kindiki tumesikia tumejipanga. Hii kiti ya deputy haitoki Mount Kenya. Tunasikia kuna wengine wanaitaka. Tumesema hii kiti ya deputy inakaa tu hapa. Inakaa tu hapa. Akipata nimepata, si ndio? Nikipata amepata. Lakini kiti inakaa wapi? Tuungane na makerere. Maugite ati maguthio na mbere na guikara thirikari-ini na niguo gitaro giki gia gatagati kigunike na njira nene kumana na motungata ma thirikari. Unapewa ofisi kubwa unakojolea, after 2 months unatolewa. Wewe ni mtu aina gani unatolewa ofisi kubwa? You are not so sisi tunajipanga pale na strategy yetu. This is our strategy. Sisi tunakaa pale kwa serikali, sio kwa mapenzi. Tunakaa pale ndio tupate maendeleo ya watu wetu. Moriti aikari gitaro giki matigetikire kuhingicwo ni mung'ethaniro, na uria maugite ati ndukoretwo na kionekio giothe gia bururi hari uthii wa na mbere. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kagumo kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na ngũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka kũrora maũndũ mothe marahanĩka ma maguta. Twambĩrĩrie nĩ kũrerĩkana kwĩna ũteti ũkungĩtio thũgũrĩ-inĩ ĩno ya maguta. Nĩ tũronete maguta mangĩ makĩingĩra na magatuĩka nĩ megũcokio tondũ matikinyanĩtie ikĩro. Twarora na nĩ ngũtarĩirie hau kabere thogora ũrĩa maguta makinyaga naguo gũkũ bũrũri-inĩ na kĩrĩa tũgĩtaga levy kana igoti rĩrĩa rĩrĩhagwo hihi kiri na ngũrani nene. Maya mothe nĩtũgũkorwo tũkĩrora ũmũthĩ ũyũ tũikarĩte haha gũkĩrĩ na gĩikaro kũrĩa wabici-inĩ cia UDA nao makiuga kwĩna ũteti ũrakungio rĩrĩa tũrakĩarĩrĩria cia maguta. Maya mothe nĩtũgũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa studio citũ. Twĩna ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro wa maguta, twĩna ahũri a biacara, twĩna wakiri nake gũkorwo agĩtwĩra mawatho maya makĩrũmagĩrĩrwo atĩa gwakinya nĩ magoti maya, kana mũndũ no akiuge rũciũ maguta magwe kana makĩongererwo kũringana na ũrĩa kwenda. Maya mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na ũririkane no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 2288 na wathi kũrĩa gwa Citizen Digital ona kuo no ũgũkorwo ũgĩcemania na ithuĩ. Rĩu tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũcemania na Kate ndĩrakĩona wĩcemba nĩgetha ũkorwo ũkĩoerera mwaro twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kate. Nĩ ngatho ikua nĩ gũtũtereba wega na gũtwanjĩrĩria ndereti itũ o wega o toguo ũkorwo ũkiuga. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora morũrũ ma thogora wa maguta kuongererwo, na oho no tũgũkorwo tũkĩũrania ĩ nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie tũkinye haha, na o tũgĩthiĩ hau kabere nĩ marĩkũ magũkorwo makĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Ti rita rĩa mbere twanona thogora wa maguta ũkĩambatĩra na njĩra ĩyo nene. Nĩ tuonete ũndũ ta ũcio rĩngĩ mwaka-inĩ wa 2022, no ĩndĩ kumania na hau thĩna ũcio nĩ wagĩcokire ũgĩcoka thĩ. No kwanjĩrĩria na haha tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ, na mwena ũyũ wa studio nĩ tũrĩ na ageni arĩa mekinyĩtie nĩguo magĩkorwo magĩtũteithĩrĩria kumenya ũrĩa maũndũ makĩhuana kũrĩa ground, na oho nĩguo magĩtũteithĩrĩrie nĩguo tũkorwo tũgĩthathaũkĩrwo wega ciĩgiĩ thĩna ũyũ wa maguta kuongererwo thogora. Na hakuhĩ na niĩ nĩ tũrĩ na Martin Shoba. Martin Shoba niwe chairman wa ngwatanĩro ya endia a maguta gũkũ bũrũri-inĩ, nĩyo yũĩkaine ta Petroleum Outlet Association of Kenya.
na hau hakuhe nake ni turi na Kimani Waweru. Nake Kimani Waweru ni mwonjoria na oho ni muikari wa guku kaunti ya Nairobi, koguo ni agukora gitwira hihi ni mathina mariku onjoria na aikari marakigerera kumana na thogora wa maguta kuongererwo, na makiria kuona ati ni tonete a ruhonge rwa matatu rukianjiriria kuga ati ni rukorwo rukiongerera thogora na gicunje kia 25 na Coba tukorwo tukianjiriria nawe okorwo ndihititie ngwataniro ino yanyu irugamirire hakuhi gicunje kia 70 guku bururi-ini kia endia maguta aria ni station makiria ma 6,000 uguo. No gukorwo ugitutariria tukianjiriria ona tutarorete thogora wa maguta kiumia kiu ni we kundu kumwe turonete kwina thina wa maguta. Hihi kwina thina wa maguta guku bururi-ini ona tugithiaga tukurora ciigie thogora kwina thina wa maguta na makiria kuria matura-ini kuria wathie ta kuria Murang'a guku ndu turakora session cia cina muhatikano wa andu magitengerera maguta. Hihi thina uraima kuna ni thina wikuo? Thengiũ mũno Kate. Ngeithie mwiroreri wa Inooro TV na nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaũra ndeto ĩno ĩkoretwo kizungumkuti thĩinĩ wa bũrũri, na ũtoguo wauga nĩ ũhoro wa ma nĩ tũkoretwo na thĩna wa maguta tũkĩgĩa iria twĩtaga stock out, especially na kũu icagi-inĩ, na he ũndũ nyendete gũcokera maita maingĩ gĩcunjĩ kĩa 68 harĩ igana gĩa betro iria cikorwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ andũ arĩa metagwo independent. Na independent ni kuga ni ahuri ya biashara kiumbe matari na maritwa maya manene kuria guothe umite kuu auga Murang'a ni kuri mundu wendagia betro na kabombo kamwe mundu ucio ni party nene muno ya economy ya bururi. Nie nyumite gicagi gitagwo Kangaita gwitu gwitagwo Kirinyaga Central constituency, na haria nyumite kwi mundu wendagia maguta na mundu ucio ni araga maguta wodi iria ithiururukiirie Kirugu ya tauni tondu niyo tauni iria nene thiini wa Kirinyaga ni wodi ta 4 Kirinyaga constituency, na kuguo the tucagi tuu twina mundu urendia maguta na bombo. Riu uria kuhanaga ni ati thiini wa importation kana thiini wa thogori ya maguta kuma nja andu aya matiri na hinya wa tondu nio mama mboga. Actually mundu ucio wendagia maguta macio amendagia ta mama mboga, ndari na hinya wa kuoya uria tugaga importation leverage. Koguo tugura maguta gwi kambuni ici cireha maguta na kugakinyirira ati riria kwagia thina wa maguta andu acio matihotaga matiendagirio maguta tondu thogora uria thirikari irauga maguta mendio naguo nduri na kiria twitaga wholesale, na riria kwaga wholesale ri mundu ucio ndangihota kugura maguta o uria magurire kuria depot athia kamendio guo. So maga maguta othe ri ugukora viki iria na probox iria irigiceirie Kirugu ya tauni ta 1,000 ciothe iguthie tauni kunywa maguta. Nikio urakora kwina mururungano thiini wa mabetro acio ona angikoma mauma na maguta ri maguta macio magathira na kugagia kiundu kiu riu ona gia stock out. Aya ni tukorwo tugicoka kuria niguo tuthie na mbere na gutaukwo makiria. No ihinda-ini riri ndirataririo ati athikabu a kanitha wa Catholic ni mararekereria ndumiriri ikonainie na thina uyu wa maguta na mekuria mwena wa Karen. Ni tuthikiririe tuigwe uria marauga. As we have come to know it, CBE is capital intensive. It requires more teachers, equipment and financing. We implore the Ministry of Education to urgently constitute a multi-sectoral team to study, properly evaluate and design in all understandable and overt manner how the CBE system can properly operate. The rightful role of the sponsors in our institutions should be guaranteed so as to defend ethical and value content in the education system. We raise serious concerns that there are efforts to undermine and diminish the role of the sponsor in the institutions. Na mwiroreri ni tukorwo tugithie na mbere guikia maitho maitu mwena ucio. Athikabu acio mararekereria ndumiriri ikonainie na maundu matiganite makorwo makihutia maundu maratwarana na ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Ni tukorwo tukimacokereria. No ihinda-ini riri ni tuthie na mbere na ndereti ni tuma na Martin Coba agitutariria hihi niki kiracungiriria gukorwo no nyihu wa maguta kuria matura-ini. Mundu uria wendagia hau itura rianyu niki urakora kwina muhatikano na edi Nairobi wakora ugakora kwina maguta. Coba
no thie na mbere so ngugaga andũ acio mendagia maguta kũu icagi-inĩ na nĩo mekĩraga nduthi maguta na probox nĩo makuaga economy ya gĩcagi rĩrĩa maga maguta andũ othe mathiaga taũni na mathiĩ taũni ũgakora betũrũ ĩyo ĩ taũni ndĩrĩ na ũhoti wa gwĩkĩra bikibiki ta 1,000 maguta na koguo ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ wona mbica icio Twitter-inĩ na niĩ ndona Twitter-inĩ kana TikTok ngũthiĩ nyambĩrĩrie kũgũra maguta full tank ũkaihũria itangi ngaihũria na bũrũri ũkaga so andũ a Kenya nĩ wega mambe mamenye atĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũtikoragwo na mũthithũ wa maguta na koguo maguta marĩa tũkoragwo namo nĩ maguta ma gũikara thikũ 21 nginya thikũ 30 kũngĩkorwo gũtirĩ meri yoka Mombatha na koguo maguta macio rĩrĩa manyuo gũkĩra ũrĩa makorwo magĩrĩirwo kũnyuo nĩ ũndũ andũ nĩ mamaka no nginya kũrĩgĩa supply gap na kwagĩa supply gap ũgakora maguta nĩ maga so kĩu nĩkĩo gĩracũngĩrĩra na nĩkĩo tũrageria kwĩra nginya thirikari nĩ ũndũ ũmwe kuga kwĩna maguta harĩa Mombatha no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ maguta aya nĩ marakinyĩra kila mũndũ tondũ akorwo matirakinyĩra kila mũndũ no nginya kũrĩgĩa kĩũndũ kĩu gĩa kwaga maguta ona tũtarĩ tũrakinya hĩndĩ ya kwaria ũhoro wa bei ya maguta ũrĩa ĩhana okay thank you Kimani tũgũka kũrĩ we nĩguo ũgĩtũtarĩrie ũtũhe uge wa mũikari na mwonjoria hihi inyuĩ mũhutagio na njĩra ĩrĩkũ rĩrĩa maguta mongererwo ta ihinda-inĩ rĩrĩ marakinyĩte nginyagia 260 no hĩndĩ nĩtũrakĩonire hwaĩ-inĩ makĩgũithio hanini nĩ ũndũ wa VAT ĩrĩa president aragĩkorirwo agĩtĩkĩra icokio 8 o hamwe na njoherera kana subsidies iria iragĩkĩrirwo no hihi mwonjoria ahutagio atĩa nĩ maguta mongererwo thank you Keti wa mbere nĩ ngwenda gũgeithia mũhũri biacara wothe na mũndũ wothe ũratwĩrorera nĩ wega nĩ tondũ wa kĩũria kĩgoria nĩ tondũ reke tuge hĩndĩ ĩrĩa maguta mongererwo mũno mũndũ hinyagĩrĩrio nĩ mũhũri wa biacara tondũ biacara yumaga kuma ĩrĩa nini ĩgathiĩ nginya biacara ĩrĩa nene na tarĩu ũrĩrwo kuona maguta makinyĩte 260 makongererwo na ciringi 40 na mangĩ na ciringi 28 ũguo nĩ kuga kuongereirwo kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩhũthĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na tahũri ya biacara kĩrĩa mekaga mũno nĩ kũgiĩka mũno magiĩka mũno kana hihi ona nĩ baida magaga ona gakora andũ angĩ indo cio ũrĩa maragũrĩte tiguo maracoka gũkorwo magĩciendia kana hihi ũrĩa maratũmanĩte tiguo ciakinya gũkũ ihana na maguta nĩ macangagĩra mũno he mũndũ mũhũri wa biacara oro wothe tondũ andũ aingĩ nĩ ũgũthiĩ ũkorerere rĩngĩ tarĩu nĩ ũkuona biacara cikoragwo ciĩ mĩthemba mĩingĩ nĩ ũgũkorwo kwĩ mũndũ ũrutaga indo kũndũ akarehe kũndũ tarĩu mũthenya wa ira maguta hĩndĩ ĩrĩa marongereirwo nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno ahũri a biacara marakuire ngoro kũringana na indo iria magũraga na makendia tondũ nĩ ũgũrire indo ici maguta matarĩ mongerere no hĩndĩ ĩrĩa wakinya nĩ gũthiĩ kwendia transport ĩrĩa ũgũkorwo kĩrĩhio nĩ mũndũ o wothe itha nĩ wa nduthi itha nĩ wa probox kana nĩ wa ngari ũgakora ndĩrandamana kana ndĩraringana na kĩndũ kĩrĩa ũkwĩrĩgĩrĩire ũkĩona na nĩ harĩ handũ hamwe tũrutaga thirikari mahĩtia tũrĩ ahũri a biacara tondũ thirikari ĩngĩbatara gũkorwo nĩ kũngania igoti nene he mwananchi kana he Mũkenya ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩetha njĩra ũrĩa andũ othe mekũrĩha magoti no ti gũka kũrĩhia andũ amwe igoti ũguo rĩgakorwo rĩ mũrigo kũrĩ andũ arĩa marahũra biacara na ta rĩu nĩ tũraiguire tũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ maguta marĩa matigarĩte nĩ ta ma mweri ũmwe na mweri ũcio ũmwe tũrakĩragwo nĩ minister akiugaga gũtirĩ na thĩna wa maguta no nĩ tũronire thutha wa mweri ũcio ũmwe maguta maroka kuongererwo ene maguta kana ene bombo matineterera mweri ũcio ũgĩgĩthire nĩgetha makĩendie maguta marĩa marakĩrĩ makũrũ na thogora ũrĩa ũrakĩrĩho rĩu marakĩhaicirie thogora kũringana na thogora ũrĩa ũrarĩ kuo ngenda kũmenyithia mũthikĩrĩria atĩ biacara tarĩu mahinda maya nĩ tũhinyĩrĩirio mũno tondũ tarĩu andũ aingĩ ona arĩa mararutaga wĩra haha nyama kĩanda wa hanyu andũ acio matirahota kũgĩra indo ciao tondũ kũringana na ũrĩa ũrarĩhio transport na transport nĩ ĩkoragwo ĩ goro nginya hakuhĩ gũkĩra mũrigo ũrĩa ũragũra tondũ nĩ ũgũthiĩ ũkore kĩndũ kĩrĩa ũngĩthiĩ ũrute kũrĩa Kĩrĩnyaga ũrĩa ũkũgũra Kĩrĩnyaga na ũrĩa ũkũrehe barabara ĩyo yothe ũrehe gũkũ Nairobi kana ũtware handũ harĩa hangĩ nĩ ũkuona mbeca iria ũrachanjwo thĩinĩ wa barabara nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria ũguo hĩndĩ ĩrĩa maguta mahutĩtio kana hihi rĩrĩa bũrũri wongerera betũrũ kana dithũrũ o rĩmwe rĩrĩa wongerera ithuĩ ta ithuĩ ahũri a biacara na njĩra ciothe mũhũri mũnene na mũhũri mũnini othe makoragwo mena thĩna
to ta riu kwa ngerekano ndonire andu matatu kuma muthenya wa ira ni marongereire fare amwe ni marongereire fare amwe marongereire fare niki tondu uria mararokire kunywa maguta uria manyuaga ri mathie makora maguta me mongerere uguo angikorwo thiega handu ha ciringi 100 ri uguthie ciringi 150 kana ciringi 140 hihi we uguo wongererwo ri niguo wongererwo mucara kana niguo wongererwo faida haria urutagira wira macio ni mathina mamwe maria makoretwo magitugia thiini wa uhuri wa biacara. Haya, thank you. Na Shoba, mbere ya tuthiete kuri ikua no nyende niguo tukirikania na hau ha unyihu wa maguta tutaririe mwaka wa 2022 riria thina uyu waumirite na njira nene nundu wa mbara cia Ukraine na Russia ni tundire tukirwo ati large marketers kana onjoria ria nene a maguta ni meigagira muthithu makaga kuhe riu acio independent acio ranjira ni ahuri biacara kiumbe hihi thina ucio ni mwariririe mukinina kana no tukinye handu tuikore thina-ini ucio tondu ona ihinda-ini riri kurerikana thina wa maguta uracungirirwo ni mbara iria ituthukite kuria Iran koguo ni mwaraniirie na mugicaria kihonia gia thina ucio kana no tuikore haria twari mwaka wa 2022. Thank you Kate. Memory yaku ni yagenia tondu uguo niguo kwari 2022 rira kwari na thina uyu ni undu wa mbara ya Ukraine ya tuthuka twikoreire handu ati andu uguo ndagutariria ati andu aya gicunji kia 68 hari igana matirahota kuona maguta na o TV imwe ya TV ici cianyu ni twageire na debate muthenya wa Monday na gugikorwo andu thirikari amwe ni mathikagiriria na twamerire uria magirirwo gwika nginya umuthi ati magirirwo ku make sure thiini wa maguta maria maroka ma import ma make sure ati gicunji kiiganona ni kiatengwo kia ahuri a biacara acio tondu o matirahota ku import na maguta na marenderio na bei matangihota kwendia na kuria mashinani ni undu wa nyamu iyo itagwo subsidy hindi ria yothe wekira subsidy utumaga ukoragwo kira mundu ucio mwendia wa maguta ati endia ni ngakuriha mbeca ici ciri iguru no nao matienda goguo na tondu tutire na contract nao ri maguti gukwenderia maguta na maga kwenderia maguta ri mundu uria wigicagida kumona so thirikari ni ya rutire gicunji kia maguta na magitunengera na thina ucio githira na nduri wacoka ringi tiga ni thaici it's the same thing akorwo ni gukwendeka thina ucio wa gukinyaniria wa maguta uthire no nginya to make sure ni kwathi uguo niki tondu thirikari ya Kenya andu mukenya ni agirwo ni kumenya ati thirikari ndikoragwo na maguta mayo maguta makoragwo thiini wa moko ma kambuni ici twitaga oil marketer na ni private na CEO kana munene wa kambuni iyo ri acokagia ciuria kwi shareholders aria mamwandikite ndacokagia ciuria gwi thirikari yonanagia tu maguta ugurire na bei ino ukwendio so no nginya thirikari yuke handu ire andu aya atiriri he maguta gicunje fulani mwagirirwo ni kunengera andu aria na mwagirirwo kumanengera na thogora uyu nigetha mahote gukinyia maguta macio mashinani nigetha mundu ucio wina ku mashinani na ku thiini biu ndagatinde agiuka tauni tondu oka tauni thina ucio niguo urathie na mbere na kuoneka. Thank you muno na mwiroreri kumenya na mwena utokorwo tugithie mwena urio ungi kuri ikua ni kwa gitutariria nake ari na ngeni ariku ena studio. Thank you ni aria marathie na mbere gutwandikira ndumiriri ndona Laban Mundia Cascade Institute korea Thika Raiga ni maratwirorera ndona David Jenga mutungatiri arauga aratwirora magumu kuuniki na Ngop South na ndona Dr. Kiongo Vision Farm ekuria kaunti-ini ya Naikuru na Patrick Pato ekuria mwena wa Githurai. Ikua mwaro ni waku. Nĩ ngatho Kate nĩ twakorwo tũgĩtwarana nawe wega kuma mwena ũcio ũngĩ wa studio na ithuĩ gũkũ no tũtegete gũtũ na no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyithia mwĩroreri marĩa marakihanika gũkũ studio na kũu nja na makĩria makinya nĩ thogora ũyũ wa maguta. Mwena ũyũ tũkĩrĩ na wakiri etagwo Gochi Wanjikũ nigetha nake nĩ ũkorwo agĩtũtarĩria maita maingĩ tondũ nĩ kũrĩ gatiba gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ĩrĩa ĩkĩramataga mawatho mothe gũgĩtuĩka gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩ above the law kana igũrũ wa watho. Rĩrĩa twakĩrana ũmũthĩ ũyũ tax kana igoti rĩrakĩrĩ 16% nĩ rĩatuĩka nĩ rĩgũikũrũkio nginya 8%. Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩbatara gũthiĩ bunge, nĩ ũndũ ũngĩbatara gũthiĩ Senate, nĩkĩ kĩbatiĩ gwĩkwo kana nĩ ũndũ ũbatarĩte gũkorwo ũgĩkwo. Kuo nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrora na makĩria tũrore
mwaka wa 2022 thina uria wari kuona thirikari ino igicoka kuingira wari thogora wa maguta uria wambatirite makiria na nikio giatumire president uria wakiriho kwa ihinda riu Uhuru Muigai wa Kenyatta gutacukia makinya magwikira kindu gitagwo subsidy no nayo thirikari ino yakiingira ni yagikorirwo ikieheria thogora kana subsidy ni igoti riu ni mbeca cia gwiteithiriria maguta mau matigagikorwo me iguru makiria. Reke tunyite wakiri Ngoci Wanjiku ugeni thiini wa studio cia Inoro no kihuthira kamera ino ni wega ukigeithi mwirori arafu utwire mawatho maya riria president yakira auga ni mabatie kuma 16% tax guikuruka nginya 8% ni mabatie gutwarwo bunge kana ni undu wagireire mundu akorwo we mwene ni wo gutua no undu ucio ukorwo ugithi na mbere. Ni thenge muna ikua ni undu wa gutwita guku muthi uyu twariririe uhoro uyu wa maguta uria urarehe ruo ruingi kuri andu aitu guku Kenya. Njitagwo Wanjiku wa Ngoci na ni ndakena muno muthikiriria gutuhe nafasi ino na ngicokia kiuria giaku ni ati directive kana the legal notices iria ciraheanirwo ni thirikari uikurukia VAT from 16% to 8% now kwina notice igiri 69 na 70 ni cikiukite watho tando constitution in fact yugite in article 210 ati matire na hinya wa kuvari kana ku review taxes other than through the process ya watho na through process ya watho ni gwika kindu gitagwo amendment kana parliament ni agirire guikara thi nigetha ihote ku vary that decision ya guikurukia VAT. Koguo directive ino iraheanirwo ri in essence ihana tari okwenda gutukenia ithui andu a Kenya na ikari a Kenya tondu ndirafuatirira watho. President ndagiukira umuthi na heane directives citarafuatana na uria constitution yugete. The VAT Act onayo ni yugete specifically ati nigetha kuheanwo directions cia VAT guikurukio kana kwambatio ni kwagirire gukorwo na amendment na gufuata watho uria uprovidetwo ni constitution yetu ya Kenya. Ni kuga president ndari na mahinya mau magutua toguo ira turakionire akiuga VAT ikorwo igikuruka na bei ya maguta ikorwo igicenjia ni kuga ndari na mahinya ni watho aragararire naragarara watho ni kuri circumstances cingitikiria kuheana suggestion teo na gwita a special sitting ya parliament nigetha ku review ta crisis ino iratuika ikuo ni undu wa haro iria ikuria Iran na ona kiuria kiria turoria ni atiriri abunge ni guikara maraikarire utuku nigetha gucoke gukorwo na notice ino kana president aratumirire hinya uriku uyu wa gutuma arehe such a directive ya guikurukia VAT. The VAT rate is provided on an act of parliament na nigetha act yo icenjio no muhaka iko amendment na president dagika amendment ye ni parliament ucio ni wira wa parliament binafsi. Ni wakorwo kiuga wega ni wira wa parliament niyo yagirire gukorwo igika uguo na riria turauga uguo hena handu twagirire kurora ndagika ino ni gukoretwo na ciuria cia thirikari ya G2G ugituika maguta maya magitwikire ni thirikari ya kuma mabururi maria turakigura maguta na thirikari itu he kindu gitagwo public participation thiini wa watho ni kwagirire gukorwo na kindu kia mu Kenya gukorwo akiruta mawodi make megemainie na thogora uyu nigetha gugitiganwo na uhoro ucio wa gugituika ati ni mundu kiumbe urarehe maguta. Opinion yakwa ni ati ni kwagirire gukorwo na public participation tando ungithikiriria muikari wa Kenya na ta urare othe mararia kuhusu the G2G agreement iyo ina gahiha tando ni kuratuika ndiri na transparency na ni gugikorwo na maundu ta maya tukoragwo namo ma kickbacks ati gutire na process iria yagirire ya procurement iria igufuatwo kiwatho nigetha uria ukucinda tendeo arehe maguta Kenya. Ino ni kuonania ati mu Kenya ndaheirwo nafasi ya gucontribute na kuga agienda atia kana no twende guthie mwena ucio wa agreement iyo ya G2G kana nitukwenda kwendelea na process iria tukoretwo nayo iria according to me yari very transparent tado o mundu kana tenders ciaikio ni makuhota kumenya
na gukorwo na control ya ngina thogora uria maguta maya marakinya no tutire na control ya agreement kana agreement ino makuingira nayo na andu aya binafsi. Ni kuga niguo kwina uteti urahithwo thogora-ini ino ya maguta? No njuge uguo no njuge haha ni politics shirathie na mbere na ni tukoretwo tukiona ungumania muno maundu maingi guku Kenya na hindi iria president arugamire 2022 deputy president akiuga na agikanusha the then president Uhuru Kenyatta akiuga gutiri uria haro iria yari ya Ukraine iratuma maguta mambate muthenya ucio then 2022 ni ndirarigwo ta mundu binafsi atiriri niki gigutuma riu president umuthi arugame atwirire G2G yoka gucenjia maundu yoka ku ensure ati reserves citu citikwaga maguta na nitugukorwo na supply sufficient na nigugukorwo na maguta maiganite andu othe Kenya. Niki gigucoka gicenjie thaici ati matuongerere bei ya maguta na mauge ngina gukoretwo na shortage ya supply ya maguta. Ndi muikari wa Ruiru no na Ruiru ni turaga maguta before uone maguta urathie station ni ta ithano ugathie ukerwo gutire maguta ugathie ukerwo gutire maguta. Kogwo advantages ici president arugamire akiuga ciroka na G2G ri niki githiete na mbere ni kuonania ati guoya uria twina guo ati hena ungumania urathie na mbere ni guoya wina holding kana backing tado in fact ndinaikara muno within 3 years thigwakorwo na ngahiha ya maundu maria twakoretwo guaranteed matikuhanika. Ni ngatho muno wakiri. Twina mutaaramu wa mathabu ni mutari na ni okihigirire maundu maya ma mathabu. Jimmy ngunyite ugeni thiini wa studio citu cia Inoro muthenya wa umuthi. Tani twambe turore thogora uyu wa maguta ukuhutia economy ya bururi uyu na handu hahana atia? Thengio Mr. Ikua na Inoro. Uhoro-ini wa thogora wa maguta tumitaga cost driver kana etumaga economy ithie na mbere tondu ngikorora mwena-ini wa production thitima no mukayambate tondu nyamu imwe nisikona diesel powered na no akiona diesel iri yogo ukona riu indo icio cigithondeko kana thogora no ambata undu ucio ungi ni tagwo distribution cost kuma kindu kiume factory guthie haria kiagiriire ni kirabatara marori nigetha githie hau na ni undu wa transportation cost iyo ri bado no maka ningi thogora ucio wambate riu warora in totality ugakora thini wa biashara ni kurituha na keri murigo ucio kuithagio mundu the final consumer kana muhuthiri sino kwa murigo ucio twarora mathogora ma maguta umuthi uyu na kuringana na iratathi riria rikirekereirio ni EPRA ni rakiona ni mathogora mau uria makoragwo mekiritwo tax yongereirwo na ciringi cigana levy ya fuel levy iria ingi ndirona ciringi 107 nirio beturu irakinyire guku bururi-ini na ciringi 133 nicio diesel yakinyite nacio ici ingi ciothe ni levy ni hari ithabu ringieherio kana tax ingieherio mathabu-ini mau nigetha maguta maya makorwo makigwagwa na ndigakorwo ikihutia thirikari hihi miethere-ini yayo ya mbeca? Okay, no njuge thina wa Kenya ni atongoria itu tondu thina witu munene ni mahuthiro ma mbia. Tariu nona State House ni kuhuthira 17 billion ugakora in other words turikara in largest kana njera ya woni thini wa thirikari na woni icio tutire naguo so kukigia na measures cia gukontrol witangi nayo thirikari no hete kunyihanyihia magoti macio ndirikana ota biashara thirikari ikaraga na budget aiko budget yao iguru koguo no magoti no mukamako me iguru nigetha manyihanyihie budget yao nigetha mahote gwikuruka magoti koguo no ma control budget yao
nigetha nao mahote kunyihanyihia magoti. Yes. Nĩ ngatho mũno Jimmy, nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra makĩria tũkĩrore mathabu na tũkĩrore watho ũrĩa ũrakiuga maũndũ-inĩ mothe megĩmainie na mathabu maya ma thũgũrĩ. Ĩndĩ kũrĩa matũũra-inĩ mwĩroreri, ririkana nĩ tũkĩaranagĩria nawe, nĩ tũkoragwo tũtũmĩte andĩki aitũ a mohoro nĩgetha matwĩre hihi maraigua atĩa, na ndĩrakĩmenyithio mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu akĩrĩ cemba nĩgetha nake akorwo agĩtwĩra mũikari wa Kiambu ahutĩtie atĩa na araigua atĩa rĩrĩa thogora ũyũ wambatĩrĩte. Gĩkunga, mwara ũcio nĩ waku. Ngarari cia mũgũnda wa makĩria ma ĩka 500 ũrĩa ũrĩ Kasarani taũni-inĩ ya Kiambu rĩu ikirie gũtuithanio kuona nĩ kũrarĩ na famĩlĩ ĩreyumĩrĩtie na kuga nĩo ene mũgũnda wa makĩria ma ĩka 200. Naguo ũmũthĩ gũkiumĩra gĩkundi kĩngĩ kĩa arĩa mareĩta nĩ a mbarĩ ya Mbogo arĩa marauga othe nĩo ene mũgũnda ũyũ, na kwoguo makĩgeria gũtarĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ thirikari kũrũmĩrĩra wabici ya Surveyor munene mokĩte gwĩkĩra mĩhaka nĩguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Gĩkunga o rĩngĩ. Ndĩrakĩrwo akiuma hau nĩguo gĩkorwo agĩteng'era harĩa tũkiuma nĩgetha tũmenye nĩkĩ kĩrakiria kĩngĩ twakĩrĩkia ũhoro ũcio wa mĩgũnda. Ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra naguo ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 cia mũthenya, no ndagĩka ĩno tũgũkorwo tũkĩrora mathogora ma maguta. Na tũkiuma haha hihi wakiri no tũkorwo mũira tũthiĩte gwĩkĩte, nĩ kũrĩ ciũria ciroranio. President ira arakorirwo akiuga mũng'ethanĩro ũrabanga gwĩka mĩrũrũngano, na aroria hihi mĩrũrũngano ĩno nĩ gũtũma thogora wa maguta ũkorwo ũkĩgwa. Kĩwatho nĩ kũrĩ ũndũ inyuĩ mwĩ ta mawakiri mũngĩkorwo mũgĩka gũthiĩ igoti-inĩ na kũhanda cira nĩ ũndũ wa mathogora maya handũ ha gũgĩthiĩ mĩrũrũngano? Nĩ kũrĩ njĩra ingĩ ta gũ-file petition igoti-inĩ angĩkorwo directive ĩrĩa ĩraheanirwo nĩ unconstitutional, no tũfaire igoti petition ya kũrũgamia that directive nĩgetha angĩkorwo hena changes cigwĩkwo kana amendment ĩgwĩkwo ĩfuate watho ũrĩa ugĩte. Twaranĩria ũhoro wa parliament gũkorwo na hinya wa gũcenjia provision ĩrĩa yugĩte 16% to the legal notice ĩrĩa ĩraugire nĩ 8% now ũrĩa president araugire. Ta mawakiri no tũfaire petition as at now ndiũĩ kana hena petition ĩfairĩtwo, no ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ ĩngĩhũthĩka gũ-curtail president kũheana directives iria citarafuata katiba itũ. Nĩgetha tũthi gwĩkĩte tũrĩ o kĩũria-inĩ kĩu 16% nginya 8% ĩno nĩ mathabu marĩkũ marekirwo ma kũmenya ciagĩrĩire gũikũrũka ndithũrũ ciringi 10 na betũrũ ciringi 8? Hihi nĩ mathabu ma mũndũ kĩũmbe kana nĩ mathabu maraikarĩirwo thĩ na ndagĩka iria irakorirwo ĩgĩcenjia? Twathi thirikari nĩ rĩ mĩthemba mĩingĩ ya magoti na VAT nĩ rĩkorwo igoti rĩa mũico. Wa mbere nĩ cost ya kĩndũ kĩu kana kĩndũ kĩu kĩruma mbia cigana. Kuma hau kũringana na kĩrĩa kĩragũrũ kana kĩrĩa kĩrendio gĩgacoka gĩgekĩrwo magoti, na nĩkĩo gĩtagwo value added tax. Thutha wa gwĩkĩra magoti macio rĩ, rĩu nĩho hakorwo na igoti rĩu rĩa mũico rĩa VAT. Koguo nĩ combination ya kĩndũ gĩkĩ kĩrĩa kĩrauma magoti maya mangĩ ũgacoka ningĩ ũgekĩra igoti rĩa VAT at the rate of 16% subject to amendment ya bunge nĩgetha gĩthiĩ 8%. Hihi mũgĩka mathabu nĩ mũrona 8% yo kuma 16 nginya 8% yo ciringi icio iragĩrĩire gũkorwo cigĩthiĩ thĩ na ciringi 9 na ciringi 10 tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ mathabu-inĩ? Unless nyamũ yo nguga tondũ nona tarĩu nona okorwo nĩ 107 nĩguo maguta maroka namo, wacoka wakora cost yayo nĩ ĩgĩikũrũka from 8%. It's supposed to be roughly there kĩndũ tondũ nona maratwarĩte nginya 203, I mean 206 betũrũ ndithũrũ approximately 203 na nona thaa ici maikũrũkĩtie to 196. So it's supposed to be there ranging from 190 180 something, but no me EPRA ningĩ he kĩndũ gĩtagwo inflation, na inflation no magacalculateaga nĩ marĩ na area ciao cia adjustment, na nĩkĩo yuga each and every month no makamatangathe nĩ ũndũ wa cost of the landing kana kĩndũ kĩu gĩoka na mbia cigana mekĩre magoti. After gwĩkĩra magoti
then from there nigetha makecurate then the VAT macoka makwire ni BIC. Okay. Yes, yes. Ni wega ni tugucoka tuke tuma mwena uria wikite nigetha tukirore kana inyue hihi muri tataria mathabu kani hari uria mungikuca thirikari mukimorie 8% ino tweka mathabu maitu turakiona muragerire kugwithia ciringi 15 kana ciringi 18 no inyu muragwithirie ciringi 8 ni tuko tukirora maya mwirore-ini na mangi maingi iri ndagika ino njitikirie tukorwo tugithie mwena uria ungi wa studio nigetha Kate na timu yake makorwo magitutwarithia na mbere ikereka-ini riu ringi. Kate angikorwo ni uranyamukira mwaro ucio ni waku. Nĩ ngatho ikua na tũkwerera hau mwagĩkorwo mũkĩrĩkĩrĩria na mwena tondũ nĩ tũkĩrĩ na chairman wa ngwatanĩro ya endia maguta nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria kĩũria kĩmwe ndĩrona akenya aingĩ makĩũria nĩ hihi nĩkĩ kĩracũngĩrĩria thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ ũkorwo ũrĩ igũrũ ũkĩringithania na mabũrũri ma tũrigainie ta Tanzania na Uganda na makĩria Uganda tondũ maguta mao makĩgeragĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩkĩ kĩracũngĩrĩria nĩ endia a maguta maigĩte maguta thogora ũrĩ igũrũ nĩguo makĩria baita ya igũrũ kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu na njokie ngatho tondũ nĩ tũrerorerwo mũno na kũrĩ andũ maratwĩrorera makauga thengiũ mũno tondũ nĩ mũtũtwarire cukuru nĩtũrahota kũthathaũra kana kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na maguta ma Kenya. Mũndũ ũrĩa wendagia maguta ndaugaga profit yake. Profit ya maguta ĩneanagwo nĩ EPRA. Ngwĩrire thirikari ndĩrĩ maguta mayo. Wĩra wa thirikari ũkoragwo ũmwe tu kũmenya ũgũrire mbia cigana kũrĩa Abu Dhabi na wamakinya gũkũ na mbia cigana na twekĩra igoti rĩigana atĩa koguo agĩrĩirwo nĩ kwendia mbei cigana ũna. So mũndũ wa maguta nĩ kwĩrwo eragwo nĩ thirikari ũkũrĩa profit yaku ĩigana ũna. So mũndũ wa maguta twambe tũmweherie ndangiuga ũrĩa kwendia maguta. So maguta thogora wa maguta tuagwo atia maguta maria twenje menjo Abu Dhabi kana maria mauma Abu Dhabi umuthi timo tunyuaga. So makoragwo maguta maria magurirwo kuma mweri 10 mweri wa gatatu nginya mweri 9 mweri wa kana meri icio ciukite cigaturanirwo cigekwo kindu twitaga weighted average. Ciekwo weighted average tukaheo bei ya maguta macio. So maguta maria turanyua thaa ici ti maria maraumire Abu Dhabi ni maria maumire kuma mweri 10 wa gatatu nginya mweri 9 wa kana. So bei iyo nĩyo tũraria. So thĩinĩ wa thogora wa maguta kwanĩrĩra thĩinĩ wa East Africa o bũrũri nĩ ũrĩ date ĩrĩa wanagĩrĩra. Rĩu ta ũrĩa tũgũkũ twanagĩrĩra mweri 14. So ũgakora mabũrũri mangĩ ta Tanzania na Uganda mena difference. No difference ya bei cia maguta hasa thĩinĩ wa Kenya na Uganda na Tanzania ciukaga nĩ ũndũ wa maũndũ matigaine. Ũndũ wa mbere maguta maria tu importaga Kenya ni makoragwo contract ĩrĩa ĩtagwo G2G ni koragwo na kindu twitaga fixed premiums. Ndiyo ingĩ ciĩtatia na Gĩkũyũ. Fixed premiums ni kuga ni kuri fixed na ni kuri variables. Variable ni indo ta thogora wa transport ucio ni guo riu mathogora maria macenjagia. Mathogora maria macenjagia ta wa gũkua maguta macio kuma kuria Saudi Arabia na ucio ni ucenjagia ta riu rĩrĩa kwagĩa thĩna meri ciatuĩka meri ithatũ ni ciahũrwo na bomu na cia thia iria-inĩ mwene vessel akabatia bei ni ta umuthi kũngĩtuĩka ni kwagĩa mũgomo Thika Road na he matatũ yacinwo harĩa ũkaigua mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna matatũ ni arega kana akorwo ni gũtwara andũ Thika ri ekũhũthĩra bara nene akarĩhia goro kindu gĩa kerĩ insurance ĩgathiĩ igũrũ. So tũmaũndũ tũu nĩ tũcũngagĩrĩria maguta macio gũkorwo mena goro. So ugakora premiums muthugurire wetu wa maguta na ũrĩa ũrathugurwo ni Uganda nduhanaine. So kindu gĩa kerĩ gĩcũngagĩrĩra ni magoti. Hakuhĩ ya gĩcunjĩ kĩa igana 50% ya thogora wa maguta ukoragwo wĩ igoti thĩinĩ wa Kenya. Ugakora maguta rĩngĩ ciringi hakuhĩ 90 nicio nĩrĩo igoti rĩa maguta ma super na maguta macio maradire na igana rĩa kindu 7 uguo. So magoti nĩ marikoragwo marĩ igũrũ thĩinĩ wa maguta. So nĩ gũkora tondũ maguta nĩmo makoragwo the lowest hanging fruit kana itunda rĩrĩa rĩ hakuhĩ mũno rĩrĩa thirikari yeciria ũhoro wa magoti. Ona mũthĩ kũngĩkirwo gũgũtarĩ na mbara gwĩciria thirikari nĩ ĩrenda ciringi bilioni 3 makiũrania ingiuma kũ handu ha mbere kũrania ni murorete harĩa ha maguta. So maguta gwatuĩka nĩ maritũhĩre mũno kana ng'ombe ĩyo nĩ kamitwo biũ rĩ nĩrĩo megwĩciria ũhoro wake
wa kundu kungi so tumaundu tu nitu tucungagirira thogora wa maguta gukorwo uri iguru kana ugitigana Kenya, Tanzania, Uganda na kundu ta Burundi ugakora magoti mao ni matiganite na magoti maitu premiums iria turagura nacio G2G kana kuria turagira maguta ni itiganite so undu ucio ugacungirira bei icio gukorwo ci ngurani. Na tutathiite gwi Kimani no akorwo kiuga ati maguta maria ona turanywa ihinda-ini riri marongererwo ni maria maumite hau kabere na tondu turerwo bara ni rathi na mbere kwihiriria nginya thaa ici meri iria irakira ni ndare koguo mieri ino tukite kwina mwihoko wa thogora wa maguta kugwa kana maundu ma guthie mahuana atia? Mwarimu wanyu no nginya korwo ni akena muno ni gwiciria mbere riu uguo ngoretwo ngira andu atiriri tutiumite mutitu maguta maya ndakwira kiria giatumire maguta matikongererwo last time ni undu maguta maria twanyuaga hindi iyo mari maria ma mweri wa keri mweri 10 nginya mweri wa gatatu mweri 9 na hindi iyo haro ndiakiririirie muno nikio giatumire mweri 14 wa gatatu maguta matikongererwo so tha ici tondu ni maongererwo ri ni matigite kuongererwo SHA na njiraga andu atiriri I'm not an economist ni githomo kiria thomaga twitaga development study no tugaga atiriri markets ni reactaga na ihenya muno kwe realities before they react to arrangements kuga atia hindi iria umuthi President Trump riria wiki imwe araugite ni magia giikaro kuria Islamabad Pakistan maguta maumire $115 magiikuruka nginya 90 kindu muthenya uria JD Vance kana Vice President wa America augire miario ni yarema o ndagika iyo maguta magikinya igana ria kindu so ni kuga atia ona maguta maria maroka tha ici meri iria iroka tha ici kana gwirire Kenya tutire muthitho wa maguta so maguta mothe turanyua ni maria maroka na tunyua maguta milioni 460 o mweri maguta macio mothe maroka tha ici ri mothe maroka kwina thina uria kwinaguo koguo mweri wa gatano kuria tuthiete maundu maya ndereti ino twinayo kwaga gwikwo undu ungituma ndereti ino yage kwariririo no gukurituha na koguo nikio ndirageria kuga maundu meri one kindu kia mbere toria hindi ya corona ungiririkana thirikari ya Uhuru yari na minister wa health etagwo minister Mutahi Kagwe okiraga o rucini o muthenya agatwira tukinyete hana ugite andu aiganona kwina thina fulani na tukinyete kana bururi wothe gutire mundu utamenyaga ni wigua nginya ciana ikimwita wa corona gutire tondu gutire mundu utamenya uria kurathie kindu kia mbere ni ati thirikari ya Kenya ni yagiriirwo ni gukorwo government spokesman na ministry ya energy and petroleum o muthenya kana o thutha wa thiku 2 kana 3 gugakorwo na mundu urera Kenya kuhana ona tuonire maguta maria mekuo tha ici ri maria tukamuhembeire makinyitio na nona nigetha mu Kenya ahote kwibanga nginya na ku mbere akamenyaga atiriri tuthiite ku tondu muthenya uria awokira rucini waheana bei andu mamaka undu ucio ni ucungagirira maundu maingi muno na andu angi makamake nginya irrational decisions na korwo ni marari moyo uria guthiete ona waku ungirwo ni landlord mweri muku ni tukongerera rent iri ni wibangaga undu wa keri thirikari no nginya yethe mubango wa gwetha sources cia nyingi cia maguta tiga haria Middle East tondu ni uru muno tutwike ati turinywa maguta ni undu kwina thayo thiini wa Middle East njiraga andu atiriri thiini wa social science tugaga hope is not a strategy kana mwihoko ti plan ndungiuga ti plan yaku riu iria winayo ya gugaka nyumba ni mwihoko muthenya umwe no nginya ukorwo ku undu ureka nigetha ugaka nyumba koguo no nginya thirikari yethe tondu haria ni gicunje kia 20 hari igana kia maguta mathi kigeragira hau ri maguta maitu mothe 100% na ithu tutingimohera hau no nginya twicirie turiruta ku Venezuela turiruta Libya kana turiruta kundu kungi undu wa gatatu thirikari ikinye handu yuge kaundu ndirageria kuga thiini wa economics ati cost ya kuriukia biashara cikuite iri iguru gukira cost ya reorganize thirikari koguo handu hatu ikare uria turi we uhinge wira uria ungihinge wira kana uria ungihinge wira ri kaba thirikari iyo kindu twitaga haircut nuona togo maroire kiria 16% gutiri kindu kingigiria bunge ithie yuge tondu twina in extraordinary times ni tukweheria VAT yothe ya maguta kahinda ka mweri umwe maundu mahore nigetha riri mundu tugerie guthaitira biashara iria ingigwa tondu biashara ikugwa icoke gukirio ringi ni kuritu
gukira thirikari gwiciria ni ati undu ungi tungioya tondu biacara ici ciaikara ci muoyo ri nicio igacoka kuriha thirikari ringi gwethwo no gukorwo na makinya maria twitaga drastic steps o tukimenya thirikari ndiri kundu kungionaga mbeca no ni tondu ni ndirageria kwira andu atiriri as long as mwananchi wa kawaida ni arona ati thirikari ni roya murigo na ni ndiroya murigo ucio ni ukuhutha njiraga andu ni ta mucie muthuri angikorwo kwina thina ni arathie kibarua na mutumia agathie kibarua ona mona 10 mage gukinyia cia nyama maria thukuma no magukena no muthuri angiuka auge we ni kugurirwa agurirwo njohi emuriu na aya matirite mucie ucio no urithuka so thirikari ri yoe kamurigo kamwe nake mwananchi yoe kamurigo kamwe ona maguta magigakinya ciringi 300 ri no twi 300 turi ithuothe ri gutiri mundu kaigua akihinyiririka thina ni mwananchi wa kawaida akire handu aiguage tariwe urakuithio murigo wothe. Thengi muno Martin Chova. Na mwiroreri hinda-ini ritu kumuka o hanini tu ni turacokera hinda-ini ritari kuraya tuthikiririe uge wa onjoria na aikari.